maweko makugai gakugosa Nayora ire maini gakugosa Aikia maitho weru-ini gakugosa Dona muruko amae iria-ini gakugosa Maweko maria Jehova waneka Maturagia kumo tene na tene Murata waku Musa ne muira waku Ngai neoneire Ndarora ire maini gakugosa Aikia maitho Ona mutamburuko wamae iria-ini gakugosa Mwathani agocwo kanitha reke iturugame tuine rwimbo namba 28 na nigetha twambiririe service namba 28 gwatiai matawa manyu watiai matawa manyu todo dumane guka dumanene kodo gwathe watiai matawa manyu morena wendo munene wathanie hakuhe guka matawa Dogiri nyike mbona maikaire makomete Watiai matawa manyu munene wathanie matawa ni magwatio Kona wete kionesha Toria doshitu Twathikano Twaga kugea na kaja Watiaima Urenda wendo munene Wathanie haku Mata Ciugo ciake Shatawana totika hetithio ona mogwati magioka daga turekereria watiai matawa manyu urenda wendo munene wathanie hakuhe guka matawa ni magwatio Bwana asifiwe. So leo hatuna kwaya. Walienda Gebesheko. I think there is a dinary program walianzishwa na area din ya kwamba watakuwa na exchange program. So wameenda wote Gebesheko and then alafu wakati huo mwingine watakuja wote hapa. So it was a painful decision ilifanya, lakini sasa waendelee tu hivyo. But God miraculously because niko kati ya wale wachungaji wana believe on miracles and healings. So Mungu tu majenje from nowhere akatuletea mtu wa kupiga gita. So hata sija nilikuja Kiswahili service nikampata huyo mzee, and then alafu amejitolea kuanzia Kiswahili service akajitolea kwa English service. Na saizi right now mnasikia kwamba unajua sasa kanisa tunaendelea tukiprogress. Kwa hivyo after service karibu sana ndugu, tutajuana after service na Mungu akubariki sana, and thank you so much Majenje because of that. Mungu tunakushukuru kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya ile ushindi ambao umetupatia. Asante Mungu kwa sababu ya hii service, tunaomba kwamba Mungu that we may experience your blessings. Tukuone tu kwa praises zile ambayo tutaimba, kwa zile nyimbo ambayo tutaimba, na ile message ambayo Mungu tutasikia kwa sababu ni Mungu mwaminifu. We pray God Almighty ya kwamba Mungu endelee kubariki watu wako. Ili ndiposa Mungu aweze kuwa na that taste ya salvation because you are a faithful God. Utubariki Mungu tunapoanza hii service.
kwa zile activities zote tutakuwa nazo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani aroikara na inywe. Tuikaratathi namba ithathatũ, sorry. Mwathani aroikara na inywe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanio nĩ Roho wake, tũkĩrĩe kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩagaia ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Tũthiĩ karatathi namba 5 hau igũrũ. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ arĩa andũ makamũmena, nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Karatathi namba 7. Tũnjuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbĩra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No Mũrungu Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia, na ndũgatũre mehia macio maitũ. Tũire gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrĩte, akamũrekera, akamwamũkĩra, akaniganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, na gwega na ũtugi wake ĩgũtũũra irũmarĩrĩ na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Hagia na gatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Isaia mũrango wa 43 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5. Isaia chapter 43 verse 1 to 5. Namba cia kuona magũrũ-inĩ nĩ 857. 857. Isaia 43 1 to 5. No rĩrĩ, rĩu we Jakubu,
Jehova ucio watumire ugie muoyo egukwira uu, onawe Isiraeli ri, uria wakumbire ekuga atiri, menya witigire, nigukorwo nie nĩ niĩ ngũkũũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩĩtwa rĩaku, we nĩwe wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maaĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, ona ũkĩgera njũĩ-inĩ-rĩ, itigakũrindania, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ-rĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrũrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra, ona kuo Kushi na Sela ngakũheana ithenya rĩaku. Kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo, ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩngũneana andũ angĩ nĩ ũndũ waku, onacio ndũrĩrĩ ndĩcineane o ro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiaro ciaku ngacirehe ndĩcirute mwena wa irathĩro, na ngũcokererie ngũrute mwena wa ithũĩro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuo, na ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ Jesũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na ndũgatare mehi, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe roiyũrwo nĩ riri waku, tũigue tũgĩthomera ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩana thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa mahoya, karatathi namba 472, page 472 hau thĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩndagũcokeria ngatho awa, Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ tondũ nĩ ũhithĩte maũndũ maya kũrĩ imenyi na andũ arĩa ogĩ mũno, na ũkamaguũranĩria kũrĩ tũkenge, ĩni awa. Tondũ ũcio
noguo warĩ mũbango waku kũringana na ũtugi waku mũingĩ, tũma atĩ ithuĩ o ta ciana tũhĩmbĩrie maũndũ macio ma bata mũno ma ũthamaki, na atĩ maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre itũ twendage o kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Amen. Karatathi namba 31, tũhoe twĩ hamwe, tũhoere thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmaathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtũũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na tũme mĩtũũrĩre itũ yumbarage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Amen. Karatathi namba 32, article 24, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, tũhoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Praise God. Nĩ tũthiĩte wega, onakorwo tũtirĩ na praise and worship, no tũkũgoca nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku wa mbũgua. Ũkĩ ũtũtongorie na praise 2, ũgĩteithĩrĩrio nĩ Joshua, na nĩgetha tũcoke tũhoerwo nĩ Leader John. Oh, okay. Yeah, karibu. Bwana asifiwe. Nĩkũgoca tũkũgoca, ona ithuĩ no tũgoce nĩguo. Gocai mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ, haleluya. Gocai mwathani wa theru, na matukumĩra gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cia anakio cigaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tunema ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, na matukumĩra gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa mũtheru nĩarakwĩra, rũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, mwathani witũ ahotanire, na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai Ngai witũ, gocai mwathani wayo, na mothe na mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ wa tũikaraga na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai mwathani, gocai, haleluya. Gocai mwathani wa theru, na mathĩna mathiĩte gũthira, theru twambate na mwĩrĩ
nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũngwenda na makawenda maũndũ akĩmera nĩcokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo waingĩha wa kũngwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjoro wa mana kũrũĩrĩra angĩ mahunjagia nĩ wairu na ngarani angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani angĩ meciragia nĩ makũhingĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia maũndũ akĩmera nĩcokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩha wa kũngwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa mana kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro iria andũ aingĩ kiuga Mwathani arogocwo ngũtũra wĩra-inĩ wa Mwathani Jesũ maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩha wa kũngwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjio wa mana kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warere thĩ yothe ũniarũciĩrorero ũmamũrũtũrĩku mũtingĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe maũndũ akĩmera ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩha wa kũngwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjio wa mana kũrũĩrĩra ũhunjagia ũhoro wa ma na mũkĩnyihagia rĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mbere ĩtuĩke igongona maũndũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩha wa kũngwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjio wa mana kũrũĩrĩra. Hallelujah. Hallelujah. Let's celebrate Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa gatuma, ngoro yakwa kaiwa wega maũndũ ma mũhoro ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa gatuma, ngoro yakwa kaiwa wega nĩ tondũ wa mũhoro ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa gatuma, ngoro yakwa kaiwa wega nĩ tondũ wa mũhoro. Pigia Yesu makofi. Gai wakwa we wa magegania. Oga Gai wakwa
kanisa. Aya, pendwa. Aya, juu ya aya, peleka hivi, kaa hivi, kaa hivi. Aya, jitayarishe kukanyaga shetani. Aya, aya, tunacheza tukienda. Aya, oh, shangwe na vigelegele. Makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Aya, himbia Yesu kwa furaha. Aya, bariki. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Hallelujah. Hallelujah. Gotire gai ogetawe, gotire gai ogetawe, gotire gai ogetawe, gotire na tuga gotire, gotire gai ogetawe, gotire gai ogetawe, gotire gai ogetawe, gotire. De mozaretia, ode, capioro ode, casera, ode, ostile. De mozaretia, ode, capioro ode, casera, ode, ostile na gotiga. Asante sana, tumpigie Bwana makofi. Thank you so much. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya session ambayo tumekuwa nayo. Asante Mungu kwa sababu ya Wambogwa, asante kwa sababu ya English service, praise and worship, kwa sababu ya ile sacrifice na dedication ambayo umefanya kwa hii kanisa, and especially kwa hii service. Mungu tunaomba ya kwamba Mungu uone zile mahitaji tuko nazo, zile challenges ambayo tuko nazo every single day. We pray God Almighty ya kwamba Mungu uwe pamoja nasi na utusaidie na utushindanie. Utubariki Mungu tunapoendelea na hii service, tukiendelea ku experience blessings zako, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae chini. Thank you so much. So wakati niligundua kimeumana, because sasa kina Rose, kina Warira wameenda, nikamuita Lagat na Komo, wanakuaga kwa English service. So Lagat hebu simama. So hakuna mtu anaweza fikiria kwamba Lagat ni Mkipsigis ama ni Mnandi. What is the difference? Like you are a Kipsigis, eh? Yeah, so ametoka Kericho, wanakuaga kwa praise and worship ya English service. So ukiona kiimba na Kikuyu, and then alafu wakati imefika kikaumana, akasema sasa what I'm going to do ni kuambia watu wapiga makofi. So God bless, thanks, tumpigia makofi. And of course Wambogwa, thank you kwa sababu ya kung'ang'ana with your age, to make sure kwamba tumekuwa na praise and worship. So what we are going to do, adhuriaka ni dhama hene the tithe envelopes, and then alafu ili ndiposa tuweze kuwaombea tithe envelopes, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Tunapoendelea tu kukaa, tutapewa wimbo Kaigai, tupatie wimbo ya hymn book, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Tithe envelopes. Makuengai emage kaya
Jera siako siaodi nawe hake kumoike ojekaga magega nando ya nake Erireria gogotokia anane wewe ngae Gai mahida mothe Ogwane gwanie towe Weithoa wa mundu Nawe nito thereirie Dakunengera koroe Taigongona itheru Nanoweni tetereire Maturume kagai. So Psalms 51 verses 11 and 12. Psalms 51 verses 11 and 12. Na kwa sani najua already John amepata. Nataka nisomea na Kikuyu. Psalms 51 verses 11 and 12. Thaburi 51 muhari wa 11 nginya wa 12 haria 683 page 683 maandiko makoiga atiriri ndukanyingate nyume hari we na ndukanathengerie roho waku mutheru hundurira gikeno kiria kia uhonokio waku na undiririre na roho mwiyenderi. So David akaplead Mungu asimuondolee presence yake in his life. Because David alikuwa anajua kwamba hakuna pahali anaweza enda bila presence ya Mungu. Kujaribu kuevaluate zile experiences ambayo watu wako nazo every single day. Ati mpaka imefika in our lives ya kwamba ile hewa ambayo tunapumua inaweza fika pahali to cost you so dearly upate hiyo hewa. But free of charge Mungu akakupatia ile hewa ambayo tuna breathe. Mungu akakupatia strength. Ati wakati ambapo tuko na one of us kwa Kiswahili service anaitwa Sylvester ambayo the wife ako KNH na atafanywa operation ya heart kesho. Na mimi niko hapa ninawasomea neno na ninapumua na sijamhonga Mungu, sijampatia Mungu anything. Uko na mpango ya kesho ya kwenda job na kurudi. Uko na mpango ya everything and then you just plan na Mungu anakufanyia haya yote. So David akajua kwamba everything ambayo anafanya it is through the presence of God. Everything. Mpaka ile hewa ambayo tunapumua. And not because niko so righteous, ndemo tungateritino. Not because ati ninapenda Mungu sana kwa kira tungateri aria makora kwa tini wada isisino. No neither shangai. Kwa hivyo ndio nakuta kwamba Mungu akakuambia kwamba hata kuitisha 50%, hata kuitisha 50% ya kwamba ubaki na 50% na mimi unipatie 50%. Tondongai arani na kehoto ya kukuambia kwamba nipatie 50% ubaki na 50%. Not because Mungu understand zile needs ambazo uko nazo akakuitisha ka 10% only. 10% ya igana ni 10 shillings. Kama Mungu this month ama this day amekupatia 100, 10 shillings, whether umemtolea Mungu or not, ni angai. Kama umebarikiwa na Mungu akakusaidia upate 1,000,
100 shillings ni ya Ngai. And for those labda pengine Mungu amekubariki, amekupatia resources, akakupatia 10,000, 1,000 ni ya Ngai. As simple as that. Koko ndoka henia Ngai. Sometimes tunafunguaga envelope unakuta kwamba Mungu amembariki, Mungu amekupatia 5,000, alafu natoa 100 negaza ohoero. So Mungu akusaidie with faithfulness in your heart. Because God is so serious na 10%. Ate ohe Ngai, the 10%. Na ndio Mungu anasema kwamba I'll open doors. This past week nime sign bursaries, almost more than 200 bursary forms. Na ndarena challenge fafaneto ndwariri. Out of ile Kikuyu ya mama wale walikuwa wanaleta forms ya bursary. And I'm sorry, I don't think that is a good language. Out of ile line watu walikuwa wananini. Percentage about 10, more than 10, 15. Nimekuwa na culture ya kumuuliza mama umetoka kanisa gani. Some of them are from the Catholic Church and other churches. Wakaniambia kwamba one of the women akaniambia kwamba nimeleta na nienti ya Catholic. Nikusainie form aje ndemo tungathiri wa Anglican and then alafu nikusainie form ukiwa mtu wa Catholic. Akaniambia neto ntwarere 20 utungata waku. But also kuangalia okaga 1 hour with God service on Tuesdays. So agatuika so connected na kanitha because of 1 hour with God service. And same applies to kulikuwa na wengine walikuwa wametoka Presbyterian, kulikuwa na wengine walikuwa wametoka other churches. Ando Ngai tuende ni Ngai. Mungu ametupenda sana. Kwa hivyo ile 10% ambayo unaleta ikiwa kubwa ikiwa kidogo, kwako inaweza kuwa kidogo lakini Mungu haioni hivyo. Nakwambia through that nitakubless chenye unapeana. Na mundu urathimu tu ni Ngai ndangerumika. Mundu mushi uria urathimetwo ni Ngai ndangerumika. Kogo immediately wakati unaleta 10% ujue already we murathime. Whether umepeana in the middle of the week, whether unapeana kwa envelope, kuja ukijua kwamba already Mungu amekubless. Na ukiwe na waitikio ati ndako hoera, already Mungu amesikia maombi yako. Just come. Wale ambao wametoa in the middle of the week, wale ambao Mungu amewapatia 10%, ndogarute 10% just like a culture. Orute oe na omenyete ati Ngai ina kihoto ya kurathima. Niende mufereji tu, ndiye just a source ambaye nimeombea watu and through utungata wako, through faith ila ambaye Mungu amenipatia, Mungu ana bless na Mungu ana transform families. Wale wamepeana their 10% in the middle of the week kwa pay bill, kuja tu. Kwa umepeana in the middle of the week, sometimes treasurer ananiambia kwamba kuna messages zinaingia in the middle of the week, just come. And then ando Ngai mo understand that tutungata ka Ngai wina kihoto ya kugarura maundu. Kwa nyinyi ambao mko kwa pews, mnyooshe mikono kwa hao watumishi wa Mungu ambao wamekuja hapa. Mumahe the blessings ambayo Mungu amewapatia. You speak a blessing to their lives. You speak to their families. Ati mwanatu oyo ni agathoma emogitere from sicknesses, from challenges of life. Ati hakuna wakati ambapo atakosa nguo, hakuna wakati atakosa chakula, na hakuna wakati chakula itamwaribikia. I pray God kwa sababu ya 10% ila ambayo hao watumishi wameng'ang'ana wameleta, God I pray in the name of Jesus that you bless it.
Pray God ya kwamba Mungu bariki kazi ya mikono yao. I pray God ya kwamba Mungu bless gallery ya food, ya kwamba kuna wakati itakosa chakula. I pray God ya kwamba Mungu you meet expectation, and I speak healing in their lives. Wala ambao wanasumbuka na arthritis, I speak to your bones. Wala ambao wako na depression, I speak to your lives. Wala wako na anxiety, I speak to your lives. Ya kwamba mtakufa na stress. We mogitere deni waretu wa Yesu Kristo. Wala ambao wamefungwa na different issues of life. Wala ambao wanasumbuliwa na watoto, God, I pray in the name of Jesus, ya kwamba Mungu you bring peace for the first time. Bring reconciliation in the name of Jesus. Na ili ndiposa Mungu hawa wazazi wako hapa, ya kwamba hakuna ule ambaye atalia tena in the name of Jesus. Wala ambaye wanapitia moto, God, I pray in the name of Jesus, ya kwamba hawatachomeka in the name of Jesus. I pray for businesses zile ambazo zimekufa, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu zifufuke. Wala ambaye wamepitia discouragement, God, I pray for encouragement in the name of Jesus, ya kwamba watasmile in their lives for the first time. Na Mungu utusaidie na utuhurumie. Tumekosa kuwa waaminifu kwa kukutolea 10%, ambayo umetuitisha only 10, and the 90% tutumie kwa maisha yetu. I pray God ya kwamba Mungu you touch their lives, hata wale ambao wako kwa pews na wamekosa kutoa na Mungu umewapatia. I pray God ya kwamba Mungu neno lako iwafuate, that you may speak to their hearts, oh God. God, speak to me as your servant. Teach me your ways. Ndore ndendungata ambaye anakuheshimu, nikiwa nimekuogopa, na nikutumikie with a lot of humility and sacrifice. Kwa hiyo nyinyi ambaye mko hapa tumewabless. Tondo mondo radime tunengai ndangerumika. You are a blessed family. You are a blessed person. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumpigie Bwana makofi. Amen. Wale ambao wako na birthdays na anniversaries, well, na kama kuna nitawapatia nafasi PCC members walikuwa na meeting every morning, wanakuaga na meeting. And one of the things ambaye Mungu alikuwa ananikumbusha church warden, God was just reminding me something nikiomba asubuhi ya kwamba mchungaji hangeweza kulead kanisa bila wazee wa kanisa. I don't know why God was coming to me in a very powerful way. Mungu akanikumbusha ile kazi wazee wa kanisa wanafanyaga na sacrifice. Tendo kanitheno karago so unique. Every morning maka sacrifice from 9. Anakuja kutupangia. Mugiona kanitheno ikiwa vile ilivyo everything. Timotu ngateri. I'm just coordinating things, and then alafu, but there is a dynamic team ambayo wananisaidia kwa run kanisa. So me passionate niondo wa fundraising ya July. And I think you mundo either wakamau, neither wakamau kana neither wangarama. Either wakamau, thanks. Thank you muno niondo wa dedication. Muno wakati baba ambaye alikupatia viatu ukafit na unafanya vizuri. God bless you. Either ambaye, God bless you so much. Kwa hivyo ndenyehetia muno, ninataka kuwatuma kidogo nje, and then alafu kuna still bado tu tunauza cards, but also it is a small secret. Unajua saa zingine mtu anahitaji wakati wa kujistretch kidogo, so you can utilize that, and then alafu ile ndipo saa kitu kama 5-6 minutes ndio sasa mweze ku brainstorm na cell group leaders, wazee wa kanisa, alafu ile ndipo sasa tuweze kubarikiwa. So Gathangari waende pale, Rorie waende karibu na fountain, Njadhaine
wanakuaga hapa karibu na hii palm tree. Gitwamba wanakuaga upande huu, and then alafu overseas tunabakiaga kwa kanisa. Amen. And then kene kenyuaga ikumenya wega adegra watetire iri waku na wati waku uragara ugwo newe watetire eke dole gizoka gia gatho goro ikenete Ewaduire gethima getharu yakonyuogwo nĩ andũ othe wathi wakwa na gĩthu ũragara ũguo ngoro ĩmenyereire nĩyo njũre ĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Sai mwathani wa tharu utumete iria iriku mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Jesũ. Gari ũrĩita-inĩ nũmagĩrĩra bũrũri ũrĩa ndaumire ona ndamenwa niĩ ndingĩmaka Take one, two. We mwega fafa utire gayoke
uhana tawe mawĩko maku Ngai nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩwe ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku Ngai nĩ mairathimo nyingĩ gwĩtũraga tene na tene. Onei-inĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, wa magegania Mwathani, gũtiarĩ kĩhutia rĩa kĩrĩwe Ngai wakwa. Igekuona marudurudu na niĩ nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩ araika makaramĩra-inĩ atũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki atũrũmĩrĩ mbere yao gũtiarĩ angĩrĩwe Ngai wakwa. Igekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ũkahana atĩa kũu igũrũ. Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watukuĩrĩire gũtiarĩ kĩhutia rĩagĩrĩwe Ngai wakwa. Igekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtiarĩ kĩhutia rĩagĩrĩwe Ngai wakwa. Igekuona marudurudu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ itarĩ onwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikainaga ta mbura, kĩino nĩnĩme ciothe, Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wakĩoma. Ngĩmuona mũnei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, ngĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthako hana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha yothe iroreire, araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaiyũra keno atheru, kĩgoco gĩkoira ta mbura, gĩkĩino nĩnĩme ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmuone mũnei ũrĩa watũmire niĩ
yedemekane thĩ ĩmũne yũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka hana ta ũyũ Jesũkĩire kanitha thĩinĩ yothe ĩrore kĩmone ũrĩa watũmire niĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo Jesũkĩire kanitha thĩinĩ yothe ĩroreire. Watu wamerudi? Okay, good. Baba Kamau, karibu. Baba Owen, kuja na ulete house. Baba Owen na house. Yeah, so I was so surprised kwa last week Sunday nilikuwa Kabete anniversary, but the week before this team mnakumbuka kuna wakati wanaume tulikuwa tumeorganize tukakuwa na got eating and then alafu na tuka come up na objectives ya kusaidia community. So this team through coordination ya either wa Owen na house na Baba Kamau na Baba Wambui maka coordinate and then alafu brother wa Baba Kamau tuliongea na yeye jana kwa sababu anakuja tutambatizia watoto through the group ya Seattle waka donate 11 computers. Na mnakumbuka last time nilikuwa nimebless 3, so sasa tuko na 14 computers. Kwa hivyo sasa immediately after the harambee sasa tutaanza logistics ya ni wapi tutaanzisha shule ya computer. And this is one of the best computers ever because one of the computers tutatumia tutaweka tu graphic card and then alafu tutumie kwa live stream. Very strong computers and new. Na najua kwamba Mungu atatubariki. So God bless you so much team. Wacha ni bless once again. Tunaomba Mungu kwa sababu ya hizo computers ambayo imetolewa kwa sababu ya kazi yako. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uzibariki. Na ni thank you mno niondo wa either wa Owen, either wa Kamau house na either wa Wambui ambayo wamefanya all the coordination ili ndivyo tuweze kupata hizi donations. Na Mungu ni asante kwa sababu ya ile team ambayo iko US ambayo wanasaidia ili ndivyo tuweze kuanzisha computer school na mentorship program for the youth na wale watu wengine kwa community ambao wako na different needs na wanahitaji empowerment. Na kwa hiyo Mungu tunabariki hizo computers Mungu na hii congregation ya St. John's pahali ambapo watahitaji kuparticipate kutusaidia ili ndiposa tuweze construct a structure ambayo itatusaidia kufanya official use na mambo zile zingine zote zinahitajika. God, I pray ya kwamba Mungu huwabariki na huwasaidia na huwawezeshe. Na kwa hivyo hizi computers tunazibless na kwa sababu ya wale wazee ambao wali come up with this initiative, I pray God that ya kwamba Mungu uwabariki na ubariki familia zao kwa utukufu wa jina lako, na tunazibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. Asante. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Tucoka tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũina rwĩmbo number 367 onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa. 367 tũrũgame tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera.
Onei nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia rĩngĩ hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tũrĩ ageni ona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe tũirarutaga amwe magakengata njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa watũkuĩrĩire. Tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici. Mwathani Ngai witũ wa igũrũ nĩ tuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho na tũkwambararia makĩria mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku cionane wega citambũrũkie guoko na cineane indo ici ci mũthemba wa mũhothi na nĩgetha Mwathani cithi wĩra-inĩ waku na nĩguo igateithĩrĩrie wĩra waku Mwathani twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũririkana mũndũ o wothe harĩa kĩndũ kĩauma ũtuĩke wa gũcokia na kĩngĩ mawĩra marĩa mothe tũrutĩte maũndũ marĩa mothe twĩkĩte Mwathani nĩguo tũhote kuona indo cia gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku twatuĩka wa gũcirathima na ũrathime mawĩra maitũ Mwathani me ma mĩgũnda me ma biacara ona ningĩ me ma kwandĩkwo na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Mwathani Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ tweneana moko-inĩ maku ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani na nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ Mwathani. Jehova Ngai niĩ ndĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani no coro ngũhuha tu Mwathani njuge ũrĩa we ũkũnjĩra Baba na ngĩarĩria andũ aya mũthamaki mwega ona nĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre kũnjarĩria na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Tũikare thĩ. Mũrĩega atumia mũrĩega ngeithia itu atumia Mwathani witũ amũrathime na mwĩke wega
Athuri hoye, athuri hoye. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mũkĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Nĩ ũndũ ti itherũ athuri nĩ tũiguĩte mena mathĩna maingĩ. Ũtandĩkwo nĩ matandĩkĩtwo wega biũ, na tũkaigua kĩeha na tũkarĩra. Tuona ti itherũ atĩ matukũ mathiathia, no gũikaikio mũraikaikio na hau mũkĩhũragwo. No inyuĩ mũtihũrĩtwo, mwĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Atĩrĩrĩ athuri, hĩndĩ ĩrĩa waigua to gũticwo kana to kwenda kũhũrwo, ruoe rũhagarie othe acio manyitanĩte makũhũre we matingĩkũhũra. Inyuĩ rĩ mwĩ kĩongo na mũngĩremwo nĩ gũthamaka kwanyu, mũremwo nĩ gũthamaka mĩciĩ-inĩ, oi Ngai wakwa, ona kanitha-inĩ rĩ no gũkorwo kwĩna thĩna. Athuri a St. John's nĩkĩo ndamwĩra hoiye, tondũ mwĩkuo nĩ mũhotire gwĩthamba na mwoimagara. Hangĩkorwo he mũgeni njĩtagwo Nduta wa Gacũhĩ na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha ona kũhonokia. Kiugo kĩa Ngai tũthomeirwo wega mũno nĩ Reida Stephen. Atũthomera kuma Isaia 43. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Jehova agĩtũmĩra Isaia akĩaria akiuga atĩrĩ, no rĩrĩ rĩu we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, ona we Isiraeli rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre, nĩ gũkorwo niĩ nĩ ngũkũrĩte. Ciugo ici ciaririo nĩ Isaia, ciugo nditũ mũno, na ciugo ici itingĩarĩrio mũndũ ũtarĩ na guoya. Nĩ mũndũ wĩna kaguoya kena hau thĩiniĩ, guoya ũramũnyarira, na nĩkĩo Jakubu erirwo tiga gwĩtigĩra. Na nĩkĩo thimu ya mũthenya wa mũthĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ĩratwĩra fear not. Ndũgeke atĩa? Ndũgetigĩre. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku. I created you and I redeemed you. Kwoguo rĩ, ndũgetigĩre, ndũgamĩte hamwe nawe. We Jakubu ũrahana ta ũraigua guoya, we Isiraeli ũretigĩra, nĩ ngwendete. Na kwoguo ndũkae kũmakio nĩ maũndũ ona marĩkũ marĩa mũragerera mwĩ kũu Babylon, tondũ ti itherũ hĩndĩ ĩrĩa andũ me ithamĩrio-inĩ kwĩ guoya mũingĩ, gũtirĩ thayũ na gũtirĩ gĩkeno. Na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ici cia Isiraeli Jakubu akĩrwo atige gwĩtigĩra, tondũ ona angĩkũmba rĩ, niĩ ndĩ Jehova Ngai waku rĩ, ndakũmbire nĩ ũndũ wa gũkwenda, na still ngĩgũkũra nĩ ngũkũrĩte we, tondũ rĩrĩ gĩkuũ kĩa Jesu Kristo rĩ gĩagĩrĩ gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũkũra we. Na rĩu akerwo atĩrĩrĩ, ndakae gwĩtigĩra ona hanini, atĩ hĩndĩ atĩ ngwĩtĩte we Jakubu ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga rĩtwa rĩaku, no kaigua. Na nĩguo na mũthenya wa mũthĩ ithuĩ nawe we ũranjigua atĩ nĩ twĩtĩtwo. Jehova Ngai agĩkũgwetaga we na rĩtwa rĩaku, agakwĩra tiga gwĩtigĩra, ona wokĩrĩrwo rĩ ndũkae kũmaka. Niĩ ndĩ Jehova Ngai waku na nĩ ngwendete na nĩ ngũĩ, na hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũrangaĩra rĩ, ndithiaga gũgũcarĩrĩria wĩha, ndithiaga gũgwetha, no hĩndĩ ĩrĩa wanjĩta na wangaĩra, mũhiano waku rĩ ũrĩ o guoko-inĩ gwakwa, ndithiaga kũnene, nĩ njiguaga na ngathikĩrĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, kũigua na gwĩka nĩ maũndũ matiganĩte. Na kwoguo Jehova Ngai ũcio na agĩkũiguaga rĩ, no nginyagia ona kwendete ũguo, no nginyagia mũrũ mwarĩ wa ithe witũ wĩtĩkie, ũmwĩtĩkie, no mwĩtĩkĩre, no menye atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe nĩgetha Jehova Ngai ũcio akũigue rĩ, nĩ hakoragwo harĩ na thĩnjo
thĩnjo ĩrĩa ũkũruta we na mwĩrĩ waku we na indo ciaku we, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wamwĩta rĩ agagwĩtĩka. Nĩ ũndũ ndũngĩgĩtukania wĩtukanie no tue no ũrĩmwĩta nĩ akũĩ, nĩ promise, nĩ aroiga nĩ akũĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũrũmĩrĩre mawatho ma Jehova Ngai witũ na nĩgetha agatũigua. Ona tũkũrĩte rĩ, ona tũkururĩte na tũĩ ũguo na tũmbĩte rĩ, mehia maitũ nĩmo matũtigithũkanagia nake, akaga gũtũigua. Koguo rekei tugerie mũno gwĩtheria ona gũthaitha Ngai ũcio, nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩhota tũrĩ oiki, no ũhoro ũcio nĩ ũhotekekaga hĩndĩ ĩrĩa tũnyitanĩte na Jehova Ngai ũcio. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, akĩra Jakubu, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maĩ-inĩ rĩ, ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ, nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkagera mwaki-inĩ rĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Akĩrwo na atĩ akĩgera moritũ-inĩ, ona mahana atĩa kana mahana atĩa, Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe nawe. Tondũ ti hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Mwathani atĩ mathĩna nĩ matigana nawe, no marĩkũrũmagĩrĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai ũcio ũrakwĩra ũtige kũigua guoya rĩ, nĩ arĩkũnyitagĩrĩra na nĩ arĩkũiguaga. Na ta hĩndĩ ĩrĩa mathĩna macio maritũhĩte mũno ũgakorwo wĩ mũtoro-inĩ rĩ, ũrageria kwĩgarũra na wĩ kũu gwaku mũciĩ ndũrahota rĩ, Jehova Ngai ũcio nĩ arĩkũheaga hinya. Nĩ tũririkane ũhoro wa Moses. Musa akĩruta ciana cia Isiraeli kũrĩa ũkombo-inĩ, magereire iria-inĩ itune, kũu maĩ-inĩ makĩhĩtũkĩra, magĩthondekerwo njĩra kuo makĩhĩtũkĩra. Koguo na moritũ na mathĩna marĩa ũrĩkoragwo kuo namo rĩ, Jehova Ngai arĩkũhĩtũkagia, ũkahĩtũkĩra thĩinĩ wamo na nduone ũru, ũkeona wĩ mũkĩre ũrĩa ũngĩ, ũkĩgoca Ngai na ũkĩmwĩra atĩrĩ nĩ agĩrĩire. Tũkaririkana ona magerio me maingĩ mũno. Nĩ tũthomaga thĩinĩ wa Danieli 3:19-25. Tũgathoma ũhoro wa Meshach, Shadrach na Abednego, atĩ ti itherũ nĩ maregire kũhoya mĩhianano na magĩikio icua-inĩ. No na hĩndĩ ĩrĩa marĩ mwaki-inĩ ũcio rĩ, atĩ ti itherũ mwaki ndwamacinire, matianungire ona ndogo hana hanini, tondũ Jehova Ngai arĩ hamwe nao. Na koguo nawe ona moritũ-inĩ marĩkũ kana marĩkũ, Jehova Ngai witũ akũnyitĩte guoko, ndũrĩ hĩndĩ ũkahotwo nĩmo. Ona matari atĩ ũrĩhĩtũkagĩra kuo, atĩ ti itherũ arĩa marĩcokaga gũkuona atĩ nĩ ũhĩtũkĩte, ũkahĩtũka ũritũ ũcio ũrarĩ nakuo, mathĩna macio ũrarĩ namo kũu mũciĩ-inĩ ũcio, Jehova Ngai akũnyitĩte guoko, ndũrĩ hĩndĩ ũkahoteka. Ihinda iritũ mũno twĩ narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, mawĩra mena thĩna, mbia rĩ icio itirakĩoneka, na nĩguo ibataranirie. No rĩrĩ, Ngai witũ ena hinya atĩ ona gũtariĩ ũguo gũtariĩ, nĩ egũkũnyitĩrĩra. Na no tũrĩkinya ihinda uge ti itherũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ ta rĩu rĩ, he mũthuri wĩ harĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mũramuonire, ũratangathwo ũrĩkĩtie kũhurũka, ũretwo wa ng'ondu. Arahurũkire na mĩaka 137, na nĩ aroneka no mũthuri wĩna hinya. Ta njĩra ya atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio rĩ, hihi rĩ, nĩ mathĩna atarĩ akorwo namo mũtũrĩre-inĩ ũyũ? Nĩ arĩ akorwo na mathĩna maingĩ mũno, na akahĩtũka, na Ngai akamuongerera mĩaka, agakĩria ya kĩrĩkanĩro, na agathiĩ biũ o hakuhĩ maita merĩ. Nĩ ũndũ ti itherũ nĩ mũndũ ũremenyete na akamenya mĩikarĩre yake, ona agatĩa Ngai, ona agatĩa andũ. Nĩ amu ti itherũ rĩ, gĩtĩo rĩ gĩtigũragwo na mbeca, no gĩtĩo nĩ kũheana mũndũ ekaga atĩa? Aheanaga o ũguo, agatuĩka wa kũrathimwo. Hau tũrona mwarĩ wĩna mĩaka 84, mĩaka 44, atĩ ti itherũ hau,
nio maramuni baba wao ati ni athiete riu kukoria atiriri riu hihi ri kungithia atia hihi St John's tukage umwe gukinya 150 150 tugage uyu senior uyu na Ngai witu ni amuhurukie na thayu na ni oroneka ni muthuri wina urite tuindo twake wega ateguteng'erio na thayu muingi. Jehova Ngai witu arotuteithia na nigetha ihinda-inĩ rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera njũĩ-inĩ cio, hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgerera rũrĩrĩ-inĩ rũu, Ngai ũcio akorwo hamwe na ithuĩ o toguo erĩire Jakubu. Rĩu rĩ maũndũ-inĩ macio mothe rĩ nĩmwe mandĩkagwo makoragwo moimĩte o mĩciĩ ithamĩrio tarĩa makoragwo me kũrĩa Dadaab rĩ, tũiguaga kaingĩ atĩ nĩ marerwo nĩ maregũcokio kwao Cumarĩ, makarigwo megũcoka atĩa matikwenda. Aya marĩ onao ithamĩrio-inĩ kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ gũtarĩ na mĩikarĩre mĩega, no Jehova Ngai no amahoreririe. Koguo nawe rĩ Ngai witũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ arakwĩra nĩ akwendete, nĩ akũnyitĩte na guoko gwake kwa ũthingu, nĩ arĩkũgitagĩra mahinda-inĩ mothe, arĩkoragwo nawe na atĩ he cares for us all nĩ ũndũ nĩ atwendete. Rĩu rĩ tũnyitĩtwo guoko nĩ ũcio wĩna hinya ũguo rĩ, tũngĩkorwo tũgĩtigĩra ũhoro wa rũciũ rwitũ atĩa? Rũciũ noke ona mathaa mau mangĩ me moko-inĩ ma Jehova Ngai. Koguo no kũmwĩtĩkia na kũmũrũmĩrĩra na kwenda maathani make matheru na nĩgetha atwaranage na ithuĩ. Atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roman Paul akĩũria atĩrĩ atĩ angĩkorwo 8:31 angĩkorwo Jehova mwena witũ rĩ ingĩgĩtigĩra kĩ? Services cia next week 1 hour with God cio nĩngwenda kũmathoma kana nĩ njũrĩtio nĩ PCC ndĩmathome na nĩgetha maikare makĩharagĩria. Wa mbere nĩ Biuta Mũnyua kuma Gĩtuamba, Charles Thairũ Gĩtuamba, Charles Gĩtonga Gĩtuamba, Kavera wa Overseas, Cyrus Mũtugi wa Overseas, David N. Buthia wa Gathangari, Njung'e Kũrũma Njatha-inĩ, Margaret Nyakĩo Njatha-inĩ, Gĩthua wa Ihumbu Njatha-inĩ, Mrs. Gĩthua wa Ihumbu o kũu Njatha-inĩ na Josephine Njũgũna wa kũu Njatha-inĩ. Na PCC members othe onao nĩ magakorwo marĩ ageni a gĩtĩo mũthenya ũcio wa mweri 11. Harĩ na ngatho icoketio kũrĩ members othe a kanitha ũyũ na arata a famĩlĩ ya Mama Simon arĩa maramanyitĩrĩire mũno hĩndĩ ya kũngania mbeca na kũhurũkia mwana wao the late Simon Anzwa Katonde. Maroiga Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra. Mũtungatĩri nĩ anjũria ndĩmũmenyithie gĩkuũ kĩa ithe wa Reverend Anthony ũrĩa warĩ vika gũkũ, Anthony Njoroge ũrĩa warĩ vika gũkũ mwaka-inĩ wa 2001 na 2002. Baba wao nĩ ahurũkĩte na thaa ici aratungata area dean kũrĩa Ndũnyũ. Koguo no mũnote hau. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amwĩke wega na amũhe thaa inyanya njega. God bless you. Thank you. Kanisa inaweza isha mchana. Bwana asifiwe. So because kitu kama in the next 12:10 mtaondoka. So mkifika nyumbani watu wasiwaulize kwani kanisa leo imeisha mapema aje. So muambie tu ya kwamba service was so complete na tulibarikiwa. Amen. So Tuesday, the whole of this week tumekuwa kwa prayer and fasting. So Tuesday tutakuwa na Holy Communion and then alafu wale watakuja mkuja mkiwa mnashukuru Mungu kwa sababu ya zile items zote tumekuwa tukiombea in the whole week. Na wale ambao hawajakuja off late kwa 1 hour with God, karibuni sana na najua kwamba Mungu atatubariki. So itakuwa Holy Communion service and then confirmations.
Wale wako na watoto wa confirmation, make sure kwamba wanakuja mapema class. Wanakuja class mapema. And also kuna pesa ya certificate ambayo inahitajika kulipwa. So wazazi wale wako na watoto wa confirmation, make sure kwamba mumefuatilia na ng'ang'a na make sure kwamba watoto wanafika mapema. Hiyo ni concern ambayo evangelist aliniambia. So coming Sunday itakuwa Holy Communion service. Dr. Mungai tulikuwa tumeongea naye sometimes back, yeye ndiye atakuja kutuhudumia, kutupatia Holy Communion na kupreach. Mungu amembariki once again, ni principal wa St. Timothy, but also amepewa parish. Inaitwa Fort Jesus. Iko pale Ruiro, atakuja kuwaeleza on Sunday, na kwa hivyo mkuje mkiwa tayari. I think those are the issues ambayo Mungu ametusaidia tufanye siku hii ya leo. My wife hajaweza kuwa pamoja na sisi, kuna responsibility ya Chidiko analimpatia. Yeye ndiye anasimamia clergy spouses wa Chidiko nari, na kuna fellowship walianzisha, so leo wako Kanyarere. So mkiona niko man solo, sijamuacha nyumbani, yeo tungata ine St. Joseph's Kanyarere. Amen. Rogamai negatha tuhoe. So Mungu tunakushukuru kwa sababu ya baraka na a lot of things ambao umetufanya. Uwe pamoja nasi, utubariki, ubariki watu wako. Na Mungu ni asante kwa sababu ya leader Jen kutuhubiria a very encouraging message with a lot of wisdom, with a lot of encouragement. Mungu tunakushukuru kwa sababu a lot of things ambayo tumefanya kwa hii service, na tukamalizia kwa zile masaa ambayo Mungu itatusaidia tuweze kuenda kufanya mambo mengine. Ubariki ya watumishi wako ambao wamekuja, wamehudumu, wametoa vipawa zao kwa collection ya 10% kwa sababu ya sadaka, na hata hiyo kutoka nje na kujicommit kwa cards ambayo Mungu ni kujitolea kwa sababu ya ile decision ya kukupenda na ku make sure kwamba wanakuhudumia. Uwabariki Mungu, ufungue njia ya resources, na ili ndipasa wakati ambapo itafika wakati wa harambee tuweze kupata zile pesa ambazo tutakutolea kwa sababu ya kununua plot. Mungu tunaomba wakati tunapoanza kutafuta pahali ambapo tutapata plot, we pray God Almighty ya kwamba you open ways kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na leo uhoreri wa Ngai uria utangamenyeka uria utarie. Ore karangoro shanywa na gwiciria kwa nyunega tha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimoro ake Yesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na murio na roho mutheru karoigia na inywe na karoikara na inywe hende ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Nimekumbuka 1st August brother waithe wa Kamau au ambaye ametupatia computers ameni request ya kwamba kwa sababu anakuja na watoto wake ni wabatize. Tukiongea naye jana nikamwambia, so unataka special baptism? Akaniambia no, kukiwa na watoto ambayo watoto watabatizwa pamoja na watoto wangu, I'll be very happy. So kwa wale ambayo wako na watoto ambayo wanafaa kubatizwa 1st of August, nitawabatiza pamoja na hao watoto kutoka US na wale wengine ambao watapatikana wakati huo. So 1st of August tutakuwa na that baptism, and then after that mpaka December. Please, after that ni mpaka December, alafu ili nipasa tuweze kubarikiwa. Wega wa mwathani wetu Yesu Kristo na ndani wa Ngai na yongo ataneno mutheru erege ninga shothe tena. Amen. Rwimbo rwa kuma ni 307 udongorie mwathani Jesu. 307 udongorie mwathani Jesu. Timugeni weruine Timuhudhu mwene hinya Itana goko gwaku We mugate wa iguru Unia ngoro yakwa Unia ngoro yakwa
rĩndongorie no rĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia akaningia o wega ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire ta ũrĩa eranĩire. Mama,